Marika mothe nakĩo gĩtĩo gĩkĩagĩrwo kanya. Reke tũgeithanie ngeithi iria irĩ na gĩtĩo, icio twatigĩirwo nĩ agu na agu aitũ, icio twatigĩirwo nĩ agu na aigue aitũ, tũgeithanagie cio, ĩĩ ĩĩ, nĩgetha itũme tũgĩe na gĩtĩo kĩu, ĩĩ, twĩhutĩre nĩ atĩa na wa mwega. Mwĩhoko wakwa arĩ atĩ ũmũthĩ nĩ wataũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ ngeithi cia Ũgĩkũyũ na ũrĩa o ũmwe agĩrĩirwo nĩ kũgeithania, tũkũrie na tũrĩmĩre ũndũire witũ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ, ũrabatara gũscan TV yaku ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379,000 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Double double Valentine. Mwezi huu wa mapenzi, spread the love na Lotto Valentine's Double Double. Jishindie kati ya shilingi 200,000 na shilingi 1,000,000 na mpenzi wako wa Valentine's atapata pesa kama hizo. Kuna 10 fully paid couples holidays kila wiki kwenda Mombasa.